Mũtino-inĩ ũhanĩkire thaa 11:30 cia rũcinĩ rĩrĩa mbathi ya kambuni ya Eldoret Express ĩrĩa ĩkuumaga Eldoret ĩgĩũka Nairobi igũthĩre turera ya gũkuua maguta kuuma na thutha. Mbathi ĩno ĩgũkuĩte athii 62 na gũkinya Muguga yakorerera rori ĩno ĩthũkĩire gatagatĩ wa barabara na kũmĩgũtha ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire andũ erĩ gũte muoyo na angĩ kũgurara. Tiuma no ndũngĩrĩuga ndereba rĩrĩa aremwo nĩ kũrĩra rori agĩũka atikĩte rori na thutha na nĩ twa lose quite a number nĩ kũrĩ na mĩĩrĩ ta ĩtatũ ngari-inĩ ĩyo mbathi-inĩ na nĩ twacoka twa save andũ gĩkundi kĩnene we tondũ nĩ twahota kũruta andũ makĩria ya 8 na nĩ twahota kũmobilize na borithi nĩ mahota kũkonarua. Kũringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui, arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ itiganĩte Kikuyu nĩguo gũtangĩrwo, rĩrĩ borithi manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtino ũyũ. Kupitia kwa ajali hiyo tumekuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital. Mĩhang'o barabara-inĩ ĩno nĩ ĩcokereirie thutha wa ngari ici kweherio harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuuma Muguga, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.